Kamiti iria yaheirwo wira wa kwaraniria na andu ethi niguo kumatha ihonia cia kugiriria mirimu ya meciria nigite na giikaro na gikundi kia andu ethi guku Nairobi thutha wa guthiururuka kaunti 5 na icigo cia ubunge 10. Andu ethi aria megwikinyitie giikaro-ini giki o mundu ekwitururaga maundu maria maramuhutia na maria angienda magathikwo njira-ini ya kumatha kihonia kia mirimu ya meciria. No nginya thondeke policies ra safeguard maundu maria ithuĩ ta youth tureka thiini wa bururi wa Kenya. Nataka kuona serikali kwamba ime extend the hand to speak to the young people na kuwaleta kwenye meza ya kutatua mambo, si kufanya vitu kisha kuwaleta to the youth to the table during implementation. Uhuthiri wa dawa cia kurebia ni umwe wa maundu maria andu ethi maingiranitie namo thutha wa kwaga mwihoko muturire-ini hamwe na wagi wa mawira gatagati-ini ka mangi. Uhoro wa depression nituonete andu a Kenya menao, tukona kwina andu makiruta muoyo, uhoro wa twitaga suicide, uhoro wa kunywa njohi na makagĩa na uhoro wa addiction. Watatengeneza hii mazungumzo ya leo iwe memorandum na hiyo itaingizwa kwa task force report ambayo itapeanwa kwa rais wa taifa aangalie jinsi atasaidia afya ya akili nchini. Maundu maria marendekithia kugathikwo ni ta ceceni cia utarani, tabarĩra cia utarani macukuru-ini, ministry ya githomo kwandĩka ataramu a motaro na atarani ethi aria mangigia na wiyathi wa kwitururira. Andu merwo mental health nino na aikorwo wi depressed, haha niho ngithii gwika atia guteithika, ungienda uteithio ngithii handu haha nigetha ona okorwo ni mami kana baba kana mundu wa family angindora uguo ni aramenya atiriri mundu ni akira muno na ndakwakirite o bibi hena kaundu to kuga ati mundu ni mudi no na tondu muslim aija magituga mundu ni mudi andu ngi matio there's a condition etagwo bipolar. Kamiti ino yombirwo tariki 11 mweri wa Dithemba mwaka muthiru ni ministry ya ugima wa mwiri thutha wa mwerekera wa president. Andu ethi magithiaga nambere kwiturura kuri kamiti ino wa gwetererwo ni kana maundu maria marauga ni marahutia ugima wa meciria ni mekugathikwo wona president anengerwo riboti ino mweri ukite. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Waagi wa Kimani.